BBI no ogwo ndakwira twambe tuonio tene muno makiria ndikanokerehwo ihurutirwo tuthie na ruhuho tukauma bo igathinjwo ng'ombe tukaheo mukuatu nyama yaku ni mukuatu ni wainuka nayo na ni urari mwene iruga njugite o ringi mumbi ni arugaga na ngio na ukauga iruga no rirugwo ugatigwo na haria nyungu githambia koguo BBI akoro ni gutura maundu macio ri ni ndiri na thina Mwangi wa Kiunjuri ni nguminyita mbaru na nekwenda kuigua woni waku wigie ndeto ino ya BBI na uhoro uyu wothe turaririria na kiuria kiria turakuria rucini rwa muthi nikio kiuria kiria turakuria woni waku wigie referendum woni waku ni uriku wigie bururi gutabania kura ya mawoni ya riboti ya BBI ni urona tatu gukorwo tugiteithika kana kuringana na ore mweshimwa atutariria ti theru kuna ni ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnyitwo mbaru na kura iria ciothe twĩ nacio no kahinda-inĩ gaka kura nyamũ nĩ regete kũhĩtũka na nĩ ndeto ĩna kĩeha makĩria na kĩũria nĩkĩo kĩu nĩ njũĩ nĩ wakĩona kiuma nĩ ngũgwĩkĩrĩire hau na thiĩ na mbere na gũtwarĩria kũgerera Facebook kũgerera Twitter ona ningĩ kũgerera WhatsApp na SMS itu 21182 nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora thutha wa kahinda gatarĩ haraihu ndikwamba kweherera ndeto ĩgiĩ BBI na gwamba gũcokio o hau thĩinĩ wa Senate rĩrĩa rĩu senators maroiga nĩ tũkinyĩte mũico na makiuga nĩ tũkinyĩte mũico nĩ maroria President Uhuru Muigai wa Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga maririe senators ao nĩgetha ndeto ĩno ĩhĩtũke na ndeto ĩno ĩroka o rĩrĩa ndeto ya referendum nayo ĩragwetwo na rĩu it's clear tondũ kũringana na ũrĩa Deputy President araririe ekũrĩa mwena wa Mombasa raugire gatiba ndĩrĩ na thĩna nĩ twambe tũmĩrutithie ona 2/3 gender rule nĩ ĩrutithio wĩra ũguo nĩ kuonania nĩoete mũrũgamo wake wa kuga atĩ nĩ akaregana na ũhoro wĩgiĩ referendum ũguo no tũrore tuge tũkĩambĩrĩria nĩ ũndũ wa mũrũgamo ũcio wa kũregana na referendum na nĩ njũĩ aya me Senate marareganaga na formula ĩno nĩ makarega nĩ ũndũ wa one man one shilling one vote ũguo nĩ kuga kwambĩrĩria ena mirioni 2 already cia andũ acio na rĩu ekwetherera kũrĩa kũngĩ rĩu cionanaga ikĩgũrũ kaitikoragwo ndũgũ nĩ hakinyire hĩndĩ ya andũ meyarĩre gĩthurano gĩtigĩtie mĩeri 23 kiura turaugaga gũtigĩtie mĩaka 2 gĩtigĩtie thikũ mĩeri 23 Njogu Sade no wathoma rĩ ũgũkorwo tigĩtie gũthoma kiumia ingĩ 100 peke yake ũthi gĩthurano Njogu Saturday no yahĩtũka rĩ ũgũkorwo tigĩtie Saturday 100 ũthi gĩthurano Madi rege yahĩtũka rĩ ũgakorwo tigĩtie Madi 100 ũguo nĩ gũkũhana bũrũri-inĩ koguo nĩ rĩringire nguo ũradũraga ndĩmwĩraga na nĩ gũkinyire hĩndĩ ĩyo na milioni cigĩrĩire ndeka rĩ already nĩ ciyũire tondũ cianyu nĩ maihũria ndua cianyu milioni 6 nĩ maihũria ndua koguo mũndũ wothe gwetha kura ciake cia siasa rĩ nĩ aramenya Raila nĩ kura milioni 6 nĩ akaneo kĩraĩ na aya angĩ nao nĩ moĩ milioni 6 nĩ tũkamane kĩraĩ koguo horo wa kwarĩrĩria rĩ andũ othe mena position ya ĩrĩa muoete Njogu kĩũria yakwa nĩ atĩrĩrĩ Senate ĩno yaremwo nĩ kũhĩtũkia ũhoro rĩ hĩndĩ ĩrĩa yabutaga kĩhĩka rĩ na Murkomen rĩ nĩguo maingatwo rĩ nĩ yabucirie ritho hĩndĩ ya kũingata kĩhĩka na mũndũ wĩtagwo Murkomen rĩ Raila nĩ maiguanire na mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta rũcinĩ gũgĩkĩa rĩ marĩ abute bunge ĩyo ĩkĩingata Kidiki rĩ nĩ araririe mai hĩndĩ ĩyo senate maikarire thĩ no the makĩhũra kura ĩmwe tũingate andũ aya koguo hĩndĩ twendaga kũingata andũ a Ruto rĩ senate nĩ iguanire na ĩkĩruta wĩra ũcio wothe no hĩndĩ ĩrĩa senate ĩrendwo ĩvotire mbeca ingĩteithia mũgĩkũyũ rĩ nĩ arega kũnyitana wa mwega ũciruta wa mũru na nĩ waigua wega Njogu nĩ ndiracira wa Ruto haha na ndiracira wa Raila ndiracira ndĩ harĩa gatagatĩ-inĩ tondũ kĩa mũico twahovanĩrio Njogu rĩ andũ aitũ nĩ magatũria na niĩ njugaga kaingĩ na andũ aitũ mũthikĩrĩrie wega wĩra wa mũtongoria kana mũthamaki no ũmwe kũua coro era andũ ake nĩ magũthira mangĩkaga kũigua rĩ thakame ĩyo njũru ndĩngĩmũcokerera wĩra wa mũtongoria mũrĩithi mwega nĩ kũmenya iriũko nĩ iroge ndakananyuithie ng'ombe ndukanatware ng'ombe maĩ ũkĩonaga ciĩtagwo atĩa ti barara ciĩtagwo njũrũri thĩinĩ wa maĩ
no nyuithie ng'ombe thambara ndukananyuithie ng'ombe irio kuri thambara no kimenyaga thambara no ikuraga ng'ombe na mahiũ maku koguo kira gikĩtio ũmũthĩ njogu ni ona BBI tio ndirona ndirarora maũndũ maya mothe tondũ thĩinĩ wa bunge rĩ nĩ twarega kũhĩtũkia bei cia mũgĩkũyũ no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ mbeca irahĩtũkio kana ithuĩ amene mũthuri akorire thwariga ĩkĩrĩa mboco ciake mũgũnda akĩgĩra itimũ akĩingata thwariga ĩkĩingĩra gĩthaka mũthuri akĩmiuma thutha ĩkĩingĩra mũthuri arĩ o thutha ĩkĩingĩra kĩhinga gĩtumanu kĩrĩa ona mũrũthi ũkinyaga hau gatigana nayo mũthuri akĩanjia kũingĩra kĩhinga thwariga ĩkĩmenya ho kumbe ti mboco ciaku mũthuri ũyũ nĩ nyama ciakwa bataire no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ no nginya tũrore wega ũmũthĩ ũyũ tuikaire atata nyũmba nĩguo rũcinĩ tũgĩthiĩ kuoha mĩrigo njogu nĩ wahika kwa Raila ũrĩa ũngĩ nahika kũrĩa kũngĩ guothe twahika tũhana atĩa mwĩ matũ na mũtikũigua mwĩ maitho na mũtikuona mwahe ũhoro mũhingĩte matũ na ndeto no mũracigua niĩ wakwa njogu gũthoma BBI no ngĩthoma BBI njĩre andũ aitũ twethe imwĩgirito nĩtũingĩra ikama aka ga TSP tutigakorwo tuhana hiti iria ciathire werũ wa matheco hagĩtigwo kamwe karĩ harĩa kĩandaga karĩ keonjeire harĩa koguo nĩtwereheria hau atĩrĩrĩ ndeto ĩno tũramĩthoma na njĩra ĩrĩkũ nĩtũgakinya handũ njogu tũgakorwo ikagaywo na nĩ ithuĩ nĩ iruga nĩũgakinya handũ njogu rũrĩrĩ rwakengetaga tukahana ng'ombe iria mũgwanja ciarĩ noru na ng'ombe mũgwanja ciarĩ hĩnju ĩtwo twaikara na Uhuru wa Kenyatta twaikara na Mwai wa Kibaki tugakorwo nĩ twacoka hara twarĩ miaka 24 yarĩ mĩhĩnju twathiĩ 24 mĩnoru tugacoka ĩngĩ 24 mĩhĩnju ciũria icio nĩcio cirathumbũrania ngoro-inĩ yakwa njogu ngũrie kana nĩ ndĩrakũnyita wega uroiga tugithie rwimbo-inĩ rũrũ tũrathiĩ tũinĩte twagĩrĩirwo gũcoka thutha tũrore mũkũi wa rwimbo nũ na tũrĩ rũrĩrĩ twanjie kwĩrana atĩ nĩ tũtige gũthima ndia na magũrũ maitũ merĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcokanĩrĩra na nĩ kũririkana Mheshimiwa Moses Kuria nĩ atwĩraga kaingĩ nĩ tũcoke thutha wa hema ngĩcoka ngĩmũria twatigire twacoka thutha wa hema ũkĩingĩra hema thĩinĩ ũgĩtũtiga tũcokete na thutha wa hema nĩ ngĩkĩũrĩa akĩnjĩrĩra na nĩ ndĩrĩmwĩta nĩgetha twarie ũrĩa njĩrire ũrenda kuga twambe twĩyũrie tũcoke thutha wa hema tũcire twĩ rũrĩrĩ tũtanathiĩ gũcamania na andũ arĩa angĩ andũ nĩ mathiĩ rũrĩrĩ rũikare thĩ andũ othe nĩ metane arĩa mararia mũrĩmo ũrĩa angĩ nararia mũrĩmo ũyũ ũngĩ wothe turauga nĩ hĩtwo itanacoka irima no ningĩ twarĩkia kuga ũguo tũgacoka arĩa angĩ magathiĩ kũrĩa mĩtĩ arĩa angĩ tũgacoka kanitha na tũtireyũria atĩrĩrĩ yacoka irima nĩ karingĩka rĩngĩ o tũguo uga ndiethimagwo ndikwĩthimagwo na mũtĩ kana nĩ magũrũ maikaio thĩinĩ atĩ ũmũthĩ twĩho tũkĩaria ciene na gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wa nyũmba tondũ kũrĩa tũrauga no atĩrĩrĩ no tũracĩrio ithuĩ no ta tũgĩthiaga kũracĩrio nĩ twaingĩrire o ũguo tũtiacokire thutha wa hema nĩ twaingĩrire ithuĩ mwarĩguo njogu ndũrakinyia hau nĩ ndĩrakuona na tondũ no ũrĩa ũkondeti-inĩ ndaiguire andũ Naikuru makiuga njogu nĩwe seneta witũ 2022 ndĩramenya njogu wa Njoroge ndiĩ kana ũraigua mĩhweyo tondũ ndaiguire ũhoro ũcio girigiri ndĩraigua harĩa Subukia andũ makiuga rita rĩrĩ tũgũthura njogu wa Njoroge gũtuĩka seneta nĩngwenda ũtuĩke seneta ũkaikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ũcio kĩguo ndĩracokia wĩ thĩinĩ wa opposition ũtuĩke seneta njogu wa ũmũthĩ njogu wa Njoroge ũkageria kwaria mũgambo waku ũkaga kũrĩ ũrĩ wacoka Naikuru ndũ makũria atĩrĩrĩ twagũthurire ũthiĩ tũroĩ kana ũkaribaribwo nĩ arũme arĩa angĩ tondũ mwaki wa arũme nĩ ngũ njogu referendum ĩno tũrathiĩ no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ ciũria iria irorio ho iratũteithia atĩa ciũria iria irĩ ho ona ũmũthĩ twambĩte kwaragania maũndũ wathoma hau ngathĩti uga atĩrĩrĩ Matiang'i nĩaraugire kũrĩa Gĩthii nĩ akwenda gĩtĩ kĩa president Wamarwa atũraga bũrũri uga nĩ akwenda gĩtĩ kĩa president na andũ macokanĩrĩre niĩ ndĩrenda thia maũndũ kinyagira andũ mauginya tũcokanĩrĩre nderirwo nĩ siasa ndĩraruta nĩ andũ aitũ nĩ siasa ndĩreka atĩa ndĩrahũra no ũmũthĩ Matiang'i arĩria kĩng'ang'a igũrũ rũciũ arĩ o wĩra no ũcio ti thĩna na hanini na gatiba nĩ kiugĩte atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wa
wa thirikari ndakarute siasa kana atho niguo rauga na aria angi othe kuguo siasa ino turenda kuhura ya gatiba na kiri ni iraragania maundu njogu kana twendo maundu maria turendera ithuĩ enyewe no ti mara muingi urenda na nikio ndorio ringi atiriri mbeya cia senate ciagite kuhituka niki no ni murenda thii na gatiba irauga one man one vote one shilling no kaciba ukau kanini karehwo bunge peke yake ri gatiri karahituka aiko ndungirukia aga kanini ri ijuka ndako aire tumari 10 makirie matawa mao muhikania giuka ri atano matiari na maguta tugakorwo nyumba ni ire tuya atano mari akigu hare ndeto ĩngĩ nayo na nĩ njũĩ ndamĩambĩrĩria nĩ tũkũmĩaria mũno ngwĩciria ngũmĩrehe thutha wa break no nĩ ngwenda kũigua woni waku na ndagĩka ĩmwe no nĩ tũgũcoka tũmĩenderee twamba kũhikĩria nĩ ndeto ĩgiĩ ihenya rĩkoretwo rĩkuo thĩinĩ wa Mount Kenya na nĩ ihenya andũ mahanyũkĩte makĩria na mbara nĩ nenehete na njĩra nene makĩria ũgakaigua kwĩna ngucanio ũhoro wĩgiĩ no ũyũ ũgũkorwo agĩthiĩ metha-inĩ na kĩondo gĩkĩ gĩa kura mirioni 6 cia mũgĩkũyũ kwarĩrĩria arĩa angĩ na kũmenya position itũ na kĩrĩa tũgakorwo tũkĩoya thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ ĩroka no ũgũkorwo arĩ na kĩondo gĩkĩ kĩa mirioni 6 na nĩ ũragwetwo mheshimiwa atĩ mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri nĩ kũgwetagwo mheshimiwa Kabogo nĩ kuri mheshimiwa Peter Kenneth ni atindikitwo muno kuri mamugwetete na njira nene makiria mheshimiwa Mwangi wa Iria mheshimiwa maritwa maingi ni magwetetwo ndeto ino ni uramiona ta igukorwo igiteithiriria ruriri riria njuge twina tuthenge tuingi kana ne gukuma iri emwe biyo iria igucoka gukorwo igitwarithia na mbere ruru rutikuhuka thenge o iho Jogu ndireriria andu haria keno atiriri tutegwa tutikahakurwo ndegwa no ikorwo imwe ya itura ya iria ya grade no na tutungi tunini ri ni turekwo tuthio na mbere tondu iria gicagire ino imwe ngikorwo igithiete ogeni ri tukahe andu ki iria no kiria kina bata muno no Jogu ri no nginya tuyuria atiriri tureta kingpin Mt.Kenya region mwaki wa mabebe kana turenda mwaki go igeraria mwaki wa mabebe Jogu ri wakanaga uri thika ukawona no ndungiraria mwaki ono gikinya ruiru ri ndungikora makara ma mibebe no mutarakwa wakanaga ukahora ndukuona ndogo no ni ukuraria mwaki kinya rucini andu acio the turenda ite cia kingpin ya Mt.Kenya region ri ala marenda ri ni ngoigeraria mwaki kana ni mwaki wa mabebe ni andu makurimira ohoro itondu yukira muthe ugie ndeto cia Mt.Kenya region aikorwo ndu ikihumo kia mugikuyu na thina wa mugikuyu ningire mwaki wa rumegori ringi nego no nginya we uria atiriri ni ucokete andu ni ukamuria uria marenda ni ndeto urimeire kinya kiritina kirirwo ni kiigaga mugikuyu ni mundu wa unduire wake na ni we wega atiriri hatiri hindi ungithie mugunda ukagetha utarimite no nginya uhure gitira urivarive urute thangari niguo kahanda mugunda na niguo rucio ri irio ciaku ikahota gukura na ciina hinya muno makiria miti ni mithemba iri Jogu kuri muti wa mungurwa na wa muhando muti wa muhando uhandagwo mbegu ikauma thi ukauma wikindirite wega na ni ugakuhe kiruru na rucio ri ndukahurwo ni murimo wothe no muti wa mungurwa no uhande munene muno makiria uigana nyumba eno no ndukericha hindi ya riua kamuti karia kanini haria ka muhando no kugakericha tuyuria atiriri atongoria aya ri ni ari kwa muhando na ni ari kwa mungurwa tondu muthi ni tukwaririe twi Nairobi na kuria kungi kuma riria Jogu ndatuire itua ni tugwaga kiama gia TSP ri ngoretwo ngithiuruka bururi ni thiri kaunti 27 ni gucokereria ndiracokereria ria keri tondu no ngwirire wega wambia uhure gitira no cokerere rita ria keri no aingi matikwenda kuruta wira ucio tarau ni njanjitie thabari ya keri ndirari kuria oroitoktok ndiratungana na andu itu kimya kiu kirathirire ndari kuo Thursday Friday gicoka Saturday andu acio ndamathikiriria ri makinjira kiriro kiao kinene ri ni mahinyiririkite tondu wathie baria migikuria ikiritwo ri mbeca iria irariho migikuyo ri gutire mugikurihagia ugukinya ngima
oneo marĩhaga mbeca iria nyingĩ mũno makĩria. Mũthuri ũrĩ petrol station aranjĩra atĩrĩrĩ, arĩhagio petrol station ĩyo yake ciringi 200,000 o mwaka. Igoti rĩu nĩrĩo inene mũno thĩinĩ wa Afrika, 200,000 na thĩinĩ wa Kenya. Na andũ acio marahinyĩrĩrio kũu rĩ, nĩo arugi nĩo mena nyũngũ, mena kura 120 kũrĩa Kajiado, 120,000 harĩ kura 365. Ũguo nĩ kuga atĩa? Hatirĩ gavana ũngĩingĩra thĩinĩ wa Kajiado County atahetwo kura cia Mũgĩkũyũ. Hatirĩ senator ũngĩingĩra, hatirĩ mheshimiwa ũngĩingĩra. No andũ acio rĩ nĩ mararĩraga ũhoro wa basarĩ Njogu, atĩ mationaga basarĩ. Hĩndĩ ĩyo maraga basarĩ rĩ, mheshimiwa ũthurĩtwo rĩ aingĩrĩtio nĩ Agĩkũyũ, gavana ũrĩ kũu rĩ aingĩrĩtio nĩ Mũgĩkũyũ. Wathiĩ Trans Nzoia rĩ the same, na nĩo tũrauga BBI ĩno. BBI no nginya yaragania maũndũ macio mothe, tondũ tũkĩaria ũhoro wa minority rĩ, Njogu rĩ, minority thĩinĩ wa Kenya nĩ ithuĩ. Ũngĩthiĩ ũmũthĩ Gĩthumo rĩ, Njogu rĩ, Gĩkũyũ nĩkĩo minority. Wathiĩ Garissa rĩ, Gĩkũyũ nĩ minority. Trans Nzoia Gĩkũyũ nĩ minority. Uasin Gishu Gĩkũyũ nĩ minority. Isiolo Gĩkũyũ nĩ minority. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ Njogu, na hau tũrakinyia tũrauga Njogu no nginya ĩmenye mũguongo nĩ mbeca rĩ, ũiganani ũcio nĩguo ũrendeka. Koguo Kingpin ũrendeka Mt.Kenya rĩ, nĩ ambia twĩre atĩrĩrĩ, nĩ athiĩte gũcerera andũ aitũ a Lamu amenye thĩna wao, nĩ athiĩte gũcerera andũ aitũ a Oloitoktok na Kajiado amenye thĩna wao, nĩ athiĩte Gĩthumo acerere andũ aitũ a biacara akore ũrĩa mahinyĩrĩirio arie ũhoro wao. Andũ aitũ arĩa mahũraga Kware Garissa rĩ nĩ ũramarora atĩ ũmũthĩ ũyũ Njogu rĩ, andũ mangĩtua kuoyo jeshi rĩ Trans Nzoia for example, andũ aitũ mathiĩ raini-inĩ rĩ, ibandĩ ciarutwo rĩ, ũkĩrwo coka Mt.Kenya ũkandĩkĩrwo mwana waku jeshi kũu. Wathiĩ mawĩra ma kaunti rĩ, ũkĩrwo coka Mt.Kenya umĩte kũmũranga ũkandĩkĩrwo mwana waku. Ngwenda ũnyitĩrĩre oro hau tondũ nĩ ndũgirie mathaa ma gũthiĩ break na imenyithia itiganĩte nĩgetha tũcokererie thutha wa kahinda gatarĩ haraihu tũkĩroraga nginya SMS ĩrĩa watũma kũgera Facebook, WhatsApp kana Twitter, nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka nacio thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Karibu tena nĩ ngatho makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri. Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri nĩwe party leader wa kĩama gĩa The Service Party TSP, na tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, especially maũndũ marĩa mang'etheire Mũgĩkũyũ, marĩa Mũgĩkũyũ arang'ethanĩra namo o muthenya na nĩngũkũrĩtie kĩũria, nĩngwenda kũrora woni waku o ndagĩka cigana ũna. Ngũkũrĩtie woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ bũrũri gũtabania kura ya mawoni ya riboti ya BBI. Reke ndore SMS iria ciatũmwo kũgerera Facebook. Joseph Maina, BBI gũtirĩ handũ ĩrateithia Mũgĩkũyũ, nĩguo aroiga. Joseph Maina aroiga BBI ndĩrateithia Mũgĩkũyũ ona hanini. Aya, Dorcas Wanjiru nake aroiga Mheshimiwa tamahe ũhoro ĩno nĩ tũtigane nayo biũ, nĩguo aroiga Dorcas Wanjiru, nĩguo aratarĩria. Jeff Muna Jugush nake aroiga BBI nĩ atongoria kwĩguna no ti kũguna Wanjikũ, nĩguo Jeff Muna Jugush aroiga. Haya, nake mũndũ ũgwĩtwo Jenkins Mwangi wakwa Beni aroiga nĩ tabanio tũmenye hiũ na njĩthĩ, nĩguo aroiga Jenkins Mwangi wakwa Beni. John Chege nake aroiga ta nĩ yũke tũmĩgũithie o kĩroko tondũ ĩrenda kũhinyĩrĩria Wanjikũ na Kamau. Asante sana John Chege, nĩwe ũguo nĩ woni wake. Kũgerera SMS 21182, referendum ti priority tondũ kwĩna thayũ, tondũ tũtiũĩ stability ya governance after referendum, nĩguo aroiga Wagacara wa Kabati. Thengiũ mũno Wagacara, nĩ woni waku, nĩ ngatho. Harrison Joseph Thuku wa Kahenya nake aroiga BBI toguo Mheshimiwa Kiunjuri oiga rĩ, hatarĩ one man one vote one shilling, akwa ndikwĩnogia gũkĩra gũikia kura, nĩguo aroiga. Ona ningĩ mawoni matiganĩte thiĩte na mbere na kwamũkĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Kamau arĩ kũrĩa mwena wa Naivasha aroiga atĩ mũthuri ũcio ena ũhoro araheana nĩ athikĩrĩrio. Aroiga atĩrĩrĩ, akorwo ng'ombe ndĩkũheo mahuti nĩ ĩrege na iria. Asante sana, nĩ ngatho makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatũmbĩro Tetũ Nyĩrĩ, thank you mũno. Aroiga atĩ
geithia Mheshimiwa Kiunjuri, hii referendum haiendi popote. Kama bill Senate itashindwa, pia hii pesa ya KEMSA na corruption iishe. Wakifanya hivyo tutajua ni aje. Niguo aroiga. Thengio muno. Mundu ugwitwo Dr. Githae, uhoro waku wa matuko Dr. Githae, nake aroiga Mt.Kenya ni magithikiririo ria Mheshimiwa Kiunjuri aroiga. Niguo aroiga count on me brother, niguo Dr. Githae aroiga. Asante sana. Nake mundu gwitwo Dr. Hu karoiga twi hamwe. Geithia Kariuki Kagurumena Nancy wa Spices kuria mwena wa Kawangware, na Mheshimiwa Roberto MCA Gofiti Laikipia aroiga geithia Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri, keep the fire burning. Nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa woni waku na gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgĩtigĩrĩra he ũndũ wa makia watũtarĩria Mheshimiwa ũhoro wĩgiĩ ithuĩ nĩ ithuĩ minority, ona twĩna kura milioni 6, ona angĩkorwo nĩ ithuĩ tũratuĩra ng'ombe na tũgakorwo tũgĩikia kĩgĩna kĩnene mũno thĩinĩ wa kĩondo gĩa bũrũri kĩa mbeca, tũgakorwo nĩ ithuĩ tũrathĩnĩka makĩria na nĩ ithuĩ tũrahinyĩrĩrĩka makĩria. O rĩrĩa kũrĩa kũngĩ tũkoragwo tũkĩtwo itonga, no wacoka wathiĩ ground ũgakora thĩna ũrĩa wĩna andũ aitũ. Njogu, ndakoya ũhoro ũcio tondũ nĩ gũkwĩra wega we na niĩ nĩ ithuĩ tũronaga rũkiuma njora, na nĩ njokagĩra ũguo kaingĩ mũno makĩria. Andũ arĩa twĩna kũrĩa nja Njogu rĩ, Agĩkũyũ arĩa maikaraga Central Kenya nĩ 49%. Gĩcunjĩ kĩa 49 nĩo maikaraga Mt.Kenya. Arĩa twĩna kũrĩa nja rĩ, tũrĩ gĩcunjĩ kĩa 51 na mwĩa bara Njogu rĩ nĩ ũrĩa ũrĩ mwĩhĩrĩto. Rĩrĩa andũ maracira ũhoro wa Mt.Kenya rĩ, makoragwo magĩciria Gĩkũyũ gĩothe gĩikaraga thĩinĩ wa Mt.Kenya. Atĩ milioni 6 cia kura rĩ ciĩ Mt.Kenya. Njogu, kura cia Mt.Kenya region county 5: Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a na na Meru na Tharaka rĩ, kura iria ciĩ thĩinĩ wa Mt.Kenya region rĩ nĩ kura 2.9 million. 2.9 kura milioni 3 point rĩ ciĩ na nja, ciĩ Gĩthumo, ciĩ Malindi, ciĩ kũrĩa Mtwapa, ciĩ Oloitoktok, ciĩ Lamu, ciĩ Eldoret, ciĩ Garissa na kũrĩa kũngĩ guothe. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, harĩ milioni 3 cia kura ciĩna kũrĩa nja. Andũ acio milioni 3 rĩ metagwo minority. Na wanyita na nĩ marginalized. Andũ nĩ mamenya marginalized nĩ kuga atĩa? Nĩ andũ ahinyĩrĩrie. Nĩ wacio ndakora maikaraga kũrĩa Kajiado, marĩhĩrio magoti ma igũrũ mũno mũno makĩria. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ harĩa Mũgĩkũyũ arĩ rĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ, magoti marĩ igũrũ. Ũngĩthiĩ Trans Nzoia ũrie andũ marĩhe igoti rĩigana atĩa rĩ, arĩa me kũu rĩ, magoti mothe tondũ nĩ wene nduka, nĩ wene garage, nĩ wene supermarket rĩ, magoti marĩ igũrũ. Ũmũthĩ wathiĩ kũrĩa Garissa harĩa Mũgĩkũyũ arĩ na kũrĩa kũngĩ guothe rĩ, magoti marĩ igũrũ. Koguo andũ acio othe makama makarĩha igoti rĩa inene mũno mũno makĩria tondũ nĩ warutia biacara. Tondũ biacara kĩrĩa mbeca cia thirikari rĩ na cia county government rĩ irehagwo igoti nĩ arĩa mararuta biacara. Nĩ arĩa mararuta biacara na nja. Ũthiĩ kũndũ guothe ũkore tũtaũni tuothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndũngĩthiĩ nduka 10 wage ĩmwe ya Mũgĩkũyũ. No kũrĩa twĩna andũ aitũ mũno aingĩ arutia biacara rĩ nĩ kũmahinyĩrĩirio. Ndakwĩra rĩngĩ atĩrĩrĩ, kũrĩa twĩna gĩcunjĩ kĩa 30 na ũngĩthiĩ rũndu ũmũthĩ ũyũ Njogu, nduka icio ciothe maũndũ mothe nĩ ma Gĩkũyũ na Mũmĩrũ na Mũembu. Jeshi ĩngĩtua kuoyanwo rũndua ũmũthĩ ũyũ, Mũgĩkũyũ oneke kĩwanja Njogu, eragwo mara moja ucoke kwa Nyunyiri, mara moja ucoke Kiambu, na aciarĩirwo kũu akarererwo kũu. Mũgĩkũyũ waciarĩirwo twathire Rift Valley rĩ, mũkoroni arĩ kuo rĩ twarĩ thĩinĩ wa Rift Valley. Mũkoroni arĩ kuo rĩ twarĩ Mtwapa. Mũkoroni agĩthiĩ rĩ twakinyĩte Mpeketoni. No ũmũthĩ ũyũ rĩ andũ acio othe matirĩ maraneo ũrĩa gatiba yugĩte. Gatiba ĩrauga atĩrĩrĩ, mawĩra mothe ma county 30% manengerwo minority. Tũrĩ anengere mawĩra 30% county iria tũrĩ thĩinĩ wa nanja. Koguo andũ makĩria ũhoro wa kũhinyĩrĩrio rĩ, Mũgĩkũyũ nĩ ũhinyĩrĩkĩte mũno mũno makĩria. Na nĩkĩo ndĩrerire andũ aitũ arĩa tũrĩ nanja tũmenye Njogu nĩ aregana mũguongo. Nĩguo aragania ũke kũrĩa acio marĩ nja na arĩa marĩ thĩinĩ wa Mt.Kenya region. Nĩngwenda mũndũ muoke auge atĩrĩrĩ, kana gatiba ĩno ĩrĩ kuo ndĩtĩkĩrĩtie Mũgĩkũyũ aheo haki yake ũrĩ na nja. Agĩte kũneo nĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na o toguo mũndũ ũcio auga hau kĩrĩa message-inĩ rĩ, niĩ ndĩrenda kuuga kĩndũ kĩmwe Njogu. Angĩkorwo tũtingĩhĩtũkia 1 man 1 shilling 1 vote thĩinĩ wa Senate rĩ, tũrahenio atĩ nĩ gũthiĩ kũhĩtũka harĩa mbere thĩinĩ wa gatiba. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, gatiba ĩgũka yakorwo na 1 man
1 vote 1 shilling ona werodo nikio twagwa twambe tumithome wega muno makiria niguo tutikaie kutahia ndeto tutacimenyete muothe arie ndeto irio ndagathi kuhungutukana ndeto ciake ukero imwahi koguo nie nikukira ngetereire tuigura gacibene guthi na mbere nä njå ä tå kä rä kia kä å ria gä kä nä njå nä kä a bata må no kå rä rå rä rä na kå rä må gä kå yå na nä kä å ria na nä ndeto ä thumbå raga na njä ra nene makä ria na ä thumbå raga nä kå rora å horo wä giä Luhya community ä rä a o må thä å yaragia å horo wä giä unity ngona ta tå nyitä te gacä ra na tå hanyå kä te tå rorete o gacä ra kau Luhya community ä koragwo ä gereire tondå kahinda-inä gaka nä å kå igua njatåkano ä rä a ä thä inä wa Mt Kenya ona å kä aria å guo nä kå rä andå ona å kä aria å horo wä giä å rå mwe wa Mt Kenya nä kå rä andå maroiga ähä tå gå gera gacä ra gaka nä kå rä maroiga aca ithuä twä haha ona tå tikwenda gwä ciria å ndå ona å rä kå twerirwo tå gathiä å na nä guo tå gathiä na nä kå rä maroiga ähä reke twambe twä cirie tå coke thutha hanini tå hote kå reason hamwe tå menye njä ra ä no nä yo tå kå gera mweshimua å horo wä giä kå gayåkana kwa må gä kå yå na mbara ä rä a må gä kå yå ararå na må gä kå yå å rä a å ngä angä korwo nä social media angä korwo nä ceceni-inä kå rä a guothe må gä kå yå ona ndararå na må ndå å ngä ona å horo wä giä mbeca cia senate mbara nene ndä ramä ona mitandao-inä nä må gä kå yå akä rwa na må gä kå yå å rä a å ngä ndeto ä yo å kä rä kä rä ria å ramä ona tå gå ikara atä na nä å rona ta kwä na mwä gaceneni atä nä gå gakinya atä må gä kå yå akaria na må gambo mwe kana o må ndå akaina na gatiro gake Njogu mwĩrirei ũthamaki nĩ mũku nĩguo John ahunjĩirie andũ metereire mũthamaki agoka ũmũthĩ harĩa tũrĩ rĩ tũhurunjũkanĩte ta mai ma therũ tũhana kĩere kĩa njĩra-inĩ o nyoni ĩkomba na nĩkĩ gĩtũmi hatirĩ hĩndĩ nyũmba ĩrĩa ĩraikara thĩ ĩkaria na mũgambo ũmwe tũgũkĩaria na mũgambo ũmwe nĩkĩ kũrĩ andũ me Nairobi metereire makorotwo metereire Njogu ĩgwe moe mũguongo arĩa angĩ nao rĩ tũrĩ kũrĩa tũkĩaria na andũ aitũ niĩ wĩra wakwa nĩ ndutĩte Njogu tondũ twathiĩ kũraigu mũno akũrio wĩra ũrĩa ũtũire ũrutaga nĩ ũrĩkũ Njogu weekend ĩrathirire rĩ wiki ithatũ thiru ndarĩ kũrĩa Nyĩrĩ ngĩaria na andũ a Mathĩra ngĩaria na andũ a Kĩeni ngĩaria na andũ a Thaya o tũkĩgeria kũmacokanĩrĩria weekend ĩno ĩngĩ yathirire rĩ ndĩrarĩ oro Itoktok ngĩaria na andũ aitũ ngĩgeria kũmacokanĩrĩria nĩ njĩrĩte kũgĩa na delegation kuma Trans Nzoia magĩũka twarĩrĩrie ũhoro wa nyũmba weekend ĩno ĩrathirire rĩ ndĩrarĩ Mĩrũ Thursday Friday Saturday gũtirĩ itaumagĩra Njogu maita ciumia ithatũ harĩ mweri nĩ ngoragwo ngĩthiĩ kuona andũ aitũ weekend ĩno ĩngĩ ĩroka nĩ ngũkorwo rĩngĩ nĩ ndĩracoka haha Narok rita rĩa kerĩ andũ acio ndĩrathiĩ kwarĩria rĩ ndĩrathiĩ kũmũria atĩrĩrĩ twebanga atĩa andũ aitũ rũciũ rĩ nĩ tũgakorwo tũhũrĩire rigi kana no ngarĩ kenda kũingĩra ĩkauma na mbũri ndĩroria andũ aitũ atĩrĩrĩ nĩ ng'ombe irĩkũ ici mwanyita gĩting'oe mũreretie iriũko o rĩngĩ mũtoĩ kana nĩ iroge kana rĩ thambara ndĩroria andũ aitũ atĩrĩrĩ nĩ mũgĩkũyũ ũrĩkũ mũthuri na arĩa miuma mũgwanja ũngĩhingũrĩra ng'ombe ciake na mbũri ciake aingĩrie gĩthaka kĩrania mbwe kĩrania hiti kĩrania ngarĩ kĩrania mũrũthi no tige ng'ombe ciaku no coke mũciĩ ya ũthiĩ na mbere na kwaria thuri harĩa mũng'etho ndiarũrũ kana ũtuĩke nĩ watuĩkire njua na kĩruru na ng'ombe ũtigire gĩthaka gĩaku nĩ mũthuri mũgĩkũyũ ũtarĩ wacokia mũgũko wake na thutha agacokia gathĩgĩi nĩ ũrĩkũ ũtarĩ wahũrĩra rigi harĩa tũkinyĩte ndagĩka ĩno Njogu rĩ tũkinyĩte harĩa tũkeranaga yarĩ iria ĩganagwo yarĩ iria yeka atĩa yakua hagakinya handũ Njogu wathani ũgathiĩ twĩroragĩre mbũri yaku tũire ngoima ũthĩnjagĩra mwaka mũgima ĩkarĩo nĩ arũme wĩroreire harĩa no thiĩ ũkakĩrĩrie makara ũneane nyama ĩrĩo hau nĩho tũkinyĩte na niĩ njiguaga ngĩcaĩra nyũmba na tondũ wĩra wakwa niĩ ndaruta Njogu rĩ Jesũ augire wĩra wakwa nĩ waruta agĩthambia arutwo kĩ Nyarĩrĩ ndĩraugire nĩ gũcoka gũka Njogu tondũ andũ nĩ mokaga redio-inĩ magatũra gũkũ matũheaga ũhoro na kĩ na ndũratwĩra ũtigire weka na kũrĩa nja nĩ ngũcoka gũka ciumia igĩrĩ itirĩ thiraga ũkanyona Inooro ũkanyona harĩa hangĩ thiĩ na mbere na kũhe andũ aitũ ũhoro tondũ niĩ kĩa mũico rĩ ndikenda gũkorio ndarĩha andũ aitũ ahunjia akanitha athuri a kanitha kwĩna athuri a kĩama na arĩa angĩ othe rĩ
ene muraikara mukeyuria atiriri murorete njira iriku ni twagire kiereweke ni twagire tangatanga tugakorwo tukiereweka kana tugakorwo tugitangatanga hindi iruga rikaigirwo ala nyungu-ini ri ni amagakorwo me haria thiini nie njogu kuri andi ndigirite nyumba thiini na maguru meri njikaraga ndiricha-ini ngaruthiririe niguo rucio nyumba gikahia ri ni ngaumagara njira andu radonire gugikatia gukia ara me mwena uria ungi marari na hinya muno makiria ri maturoretie ku mubango ni uriku twinaguo mugikuyu rucio ri ni amagatuthie rogo-ini nogo ti uria wakuragura ya ugo andu manyite wega muno ni atiri ni kuria ni amagathie rucio matuciririre athuri mariho mangiheka gitio no ugitwanurira rua he muthuri mukinyaniru mwega ugitwanurira rua ciuri cio guti mundu urieta mugikuyu amwe twi kwa Raila Odinga tuigirite na maguru meri aria angi twi kwa William Ruto tuigirite na maguru meri hatiri mundu keuria atiri tugacirira ku njoguo muthe igitwo ni athuri a Mt.Kenya region aria mekiereweke na metangatanga tugacire ni ngathie na ngathie itaguthie kuyoria ndi wako kana ndi wako tondu ngathie guciririra nyumba njogu umuthe mundu ugathie gutwika ni awikara metha-ini njogu ri no uri ungitwika nie ri ndire mukigu njogu ati mundu ajira ni akandua deputy president kana ni akahe kiria kingi gutire kura iheanagwo njogu ona gwa ndo na ikuru marakwira ni makwe senator wa guthie gucietha njogu ndugaciona kura ni gwetho ciethagwo mwaki wa rume ngwiririo ringi nigo ndungithie wota mwaki wa rume utari na rukuru wa kunjogu gutire ona hanini koguo nie ri ndirenda njokaniririe nyumba tucokaniririe nie njokanirie kuma Meru Moses Kuria acokaniririe kuma Kiambu uria ungerenda acokanirie mwena uria ungi wothe kia muico ri cia cokanirira ni tukeyuria atiriri twathie gucira na mugambo riku tondu to nginya nduike deputy president wa bururi uyu njogu agikorwo gutuika deputy president utari na hinya njogu ni ungieciririe Uhuru wa Kenyatta na Ruto no karumano koguo no ngiete yuria atiriri ona kuu kugitwathie kwa Raila ri no karumano kuria guothe uri no karumano ine tuyuria ciuria icio njogu ri ire to ithio mbara nginyo ri andu moke ha mahe uhoro umagomaneta muthuri na kabuti niguo rucio njogu nyumba igithie gucira ri okuria munacira nyumba na mucire wega ara mwikiereweke cirai muno ara mwitangatangai muno makiria niona ni ri ni mwende wa mwena ucio wanyu ni supportaga deputy president na inyuo rangi muzapotaga Raila Odinga no wega no ningi njogu ri kugu kwa William Ruto no nginya tuyuria atiriri twathie kugira ki ara mwekora Raila Odinga morania atiriri twathie kugira ki ona ni ndihurira munene wa bururi ndimuria atiriri iku kwa Raila muciraga atia no unengere kabuku kara muciraga nako njire nako mwena uyu ungi niguo kia muyu tutikaneke atia njogu tutikanorire na kiu nigio kina bata muno njogu tondu njamba oneri hinya ndingihingiririo irio kwere ike twacira ta gikuyu ri turore karonda gaitu gakoragwo kehari twiyurio ringi ria muico njogu ino yaga kuhituka ino tondu nie ni ramakia muno agikorwo tinahitukirio ni andu ayo othe ri rucio tugakorwo twinako nie wakwa ni ndacira njogu na tukucira ugu wakwa ni ndarikia ni nda mundu ri gutune igwire na nie ndinagua ni noru ithinjwo nie no kuga ndauga atiriri andu ni mabe marie twina ciumia ingi twina mieri ingi 23 no njogu kwibanga bururi ri andu no nginya mokire tene nie njugaga reke thii na mbere na kwaria na andu tondu mundu utari gatinga njogu ri na ni ari mugunda eka 5 ri ajagia kurima mieri iri mbere tondu ndari na gatinga ga gwika atia ga kurima no mundu ina gatinga gake ga kurima ri etagirira mbura one tigitie wiki 2 akahura haru ihenya na akahanda reke tuthi thabari no andu ni macokanie riu ndudu mambi gwiciria uhoro wanyu ta nyumba uhoro cio wothe ndamahe ndu wakiuria kiria wanjuria njogu mumbaruia turaga atia mumbaruia ni uri kura namba 2 ni wa bururi wa Kenya population ya Kenya ri mumbaruia niwe namba 2 no umuthi uyu ri kuri mumbaruia wa Samia kuri wa Busia kuri wa Kakamega kuri wa Bungoma hau ni otuthite gucokererio ndagikeno twi nayo muikuyu wa Kieleweke na muikuyu wa Tangatanga tugacoka handu twariho miaka 20 nena yathira miaka 20 yathira tugaciraga njogu tuhingite nyumba turanagie no itungiuma na njira ni wega njogu thank you na ni ngugucokeria ngatho cia mwanya makiria ni ndeto ire woka rucine na watuhe ona ningi gutucanura nginya meciria maitu tumenye turorete ha na
Gikuyu nĩ tũkwenda tũthikĩrĩrie ciugo iria ingĩkorwo igĩtũteithia na ciugo iria ingĩtũrehe hamwe. O ta ũrĩa njugaga nĩ ngakena rĩrĩa andũ magakorwo makĩaria na mũgambo ũmwe ũrĩa tũtũrĩte twarĩtie na mũgambo ũmwe, na mũgayũkano ũrĩa wĩho nĩ njũĩ nĩ tũkũrehe atongoria tũkĩaragĩrĩria ũguo o tũgĩthiaga na mbere na kũihũria njatũkano ĩyo na twarie na mũgambo ũmwe. Thank you very very much Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri, nĩ ũrĩ ũkaga kaingĩ nĩ tũrĩgwĩtaga. Nĩ tũgũcira maita maingĩ Njogu. Thank you. Na nyũmba rĩ bata nĩ andũ maikare thĩ magaciraga andũ nĩ marĩane gũtũ gũtũ nĩ hũgagia mwene Njogu, na ithuĩ nĩ tũkũnyitĩrĩra TSP kĩama gitũ rĩ tugĩte andũ arĩa tũraingĩra makorwo makĩmenya kĩndũ kĩa mbere TSP nĩ ongo na itimũ rĩa Mũgĩkũyũ, na ndigaconoka ngĩaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ metha-inĩ yothe ndathiĩ radio either nĩ TV ya Citizen kũrĩa kũngĩ ndambaga kũmera kĩama gĩkĩ nĩ National Party no ningĩ mũndũ kũrĩa umaga ciothe cia bũrũri ũyũ Njogu ndũkanahenio. They are not even regional, they are tribal. Mũndũ wa gũkũhenia ndũkarĩrĩria andũ aku Njogu rĩ nĩ ũgũikia gũikia rũĩ. Thank you. Aya, rĩu ngũgũtiga na ũrathi wa rĩera tondũ nĩ ndĩrona nake Wangeci wa Kariũki na yaharĩrĩirie kwaranĩria na Peter Gathu kuma Gold Code Housing Cooperative Society nigetha gũkĩmenya o ũrĩa tũgũgĩtonga ta ũrĩa Wangeci wa Kariũki atwĩraga. Thank you very very much. Nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũcokereria rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ matũũra maitũ na mũkũigua matũũra maitũ maikarĩte atĩa tondũ ndiĩrĩga kũmacera. Wangeci nĩ ũraceraga matũũra-inĩ no rĩu nĩ ngũgĩcokereria na icera rĩakwa rĩa matũũra. God bless you so much. Ikarwo mĩtambo-inĩ ya Kameme TV rĩkĩratha.